Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Kombe kekireke baba tukinyuanire ngoro ikenete tugikũra ithuĩ na tukĩgimara ireke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonera kuo tondũ kũu niĩ njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku iugaga nĩ wega tũraga noguo na niĩ ndũre ĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara ireke ũndũ ũcio ũgagũkenagia kũigua karumbeta ka Jesũ nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonera kuo tondũ kũu niĩ njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Acio manogire matikĩinũke tondũ mwanoga tene na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre kawanoga tene atĩa na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Andũ othe tiga our mom ambia kunde tũmaĩ na hau ndĩrenda tũkorwo twĩ kanitha-inĩ na ndikwenda any movement ona ya kamera nĩgetha tũingĩre igongona-inĩ rĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. No ngĩhota gũthongera mũndũ hihi arũgame kando yaku ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie karibu sana. Mwĩre karibu sana na ndũgathugundĩre Jehova ũru. No ngĩkorwo nĩ wĩhĩtie nĩ wega kumbũra na kũhera mawĩhia na mawaganu maku. Bwana asifiwe sana. Kanitha Mwathani arogocwo. Arata Ngai Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndikũruta igongona amwe me nyũmba thĩinĩ na arĩa angĩ me nja ũguo twĩ squeeze ndagĩka nyinyi. Mwathani arogocwo. Ũguo na arĩa me wabici othe macoke kanitha-inĩ tigo Pastor Monica arĩkie kũhe awa mamu tũmaĩ nĩ tondũ ũguo nĩ gũkĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Mũtikũrũgama mũno na warũgama mũno tuone tisi ũreka atĩa nĩgetha tũhote gũthaitha Ngai mũno aheane indo cia kwaramia kanitha ũyũ hihi mwaka ũkiuga ũkomanĩre tuko tokete mwako kuiganira ndona ngiri itari nyingi ta ithatũ guo. Bwana asifiwe sana.
noguo niguo Ngai egwika. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 10 na ũthikĩrĩrie wega, na nĩ kiugo tũcĩte ona ndungata cia Ngai. Ndari 10 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 29. Mwathani arogocwo mũno. Toigai ameni. Nĩ mũranjigua andũ arĩa othe me hau nja? Nĩ twanyitanĩra ithuothe? Twĩ ndari cigana? Twĩ ndari cigana? Twĩ ndari cigana? Kamũra-inĩ ka 29 nĩ kiugo gĩkoretwo gĩgĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũthomaga makahe maandĩko tũkaria kiugo kĩa Ngai, Ngai aromũtũria nĩ tondũ nĩ mwagaire ũthĩnjĩri na mũkĩwĩtĩkĩra. Ũguo nĩkĩo ndĩrathoma kiugo gĩkĩ kĩmũkinyĩrĩre ona inyuĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: nake Musa akĩra Hobabu mũrũ wa Reueli Mũmidiani ũcio warĩ mũthoniwe atĩrĩ, tũgwete rũgendo tũthiĩ tũkinye kũndũ kũrĩa Jehova atwĩrire ũhoro wakuo. Ugai ameni. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Hobabu arĩ mũthoniwe wa Musa. Narĩ mũthoniwe wa Musa atĩa? Bwana asifiwe sana. Kanitha twĩ hamwe? Andũ arĩa me harĩa thutha njoera iguoka ũguo, twĩ hamwe? Ugai ameni. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ warĩ mũthoni wa Musa wetagwo Hobabu, arĩ mũthoniwe wa Musa na njĩra ta ĩno. Toka ha Pastor Dani. Karubeni eko. Tia mũciĩ. Toka haha Rubeni. Ngai akũrathime nĩ gũikara ta apostle, mũhũrĩre iruhe. Apostle maikaraga ũguo. Bwana asifiwe sana. Hobabu arĩ mũthoniwe wa Musa na njĩra ĩno. Pastor Dan one pastor nĩ mũthoni wakwa. Ugai ameni. Apostle Ruben one apostle na thuti thaka ya green Ngai akũrathime, na mama rayo nĩ arakũrora wega, nĩ mũthoni wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo ingĩtua kuona thĩna, andũ aya nĩyo ingĩkaĩra na nĩyo ingĩkinyĩra. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa kweha mũno, ngoraga Pastor Dani na cũcũ wa kĩgongona na Pastor Monica, niĩ gwitũ ndionaga andũ akũnyitĩrĩra ũguo tigo my sister ũmwe. One mateng'erire na mathiĩ maturia maru na mathaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kĩgongona. Mwathani arogocwo. Ũguo Hobabu arĩ mũthoniwe wa Musa, narĩ ta brother-inĩ rũ kana ta baba mũkũrũ wa Mutha mwena-inĩ wa Jethero. Bwana asifiwe sana. No Hobabu ndaiguire tha na ndaiguire ruo na ndonire kĩeha kĩrĩa Musa arĩ nakĩo, na ndiũĩ kana nĩ wohete mũthĩgi, anyitĩte mũthĩgi atongorie ciana cia Isiraeli. Ndaiguire ruo. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩkĩ? Na nĩ mũthoniwe rĩ agire kũigua ruo nĩkĩ? Na nĩ maramuwe rĩ agire kũigua ruo nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ wa hakuhĩ nake rĩ agire kũiguĩrĩra Musa tha nĩkĩ? Nĩ mwĩciragia andũ othe nĩ ega? Andũ othe tie? Ona mũthoni guo no akorwo we mũ? Ona mũrata waku no akorwo we mũ? Bwana asifiwe sana. No niĩ nĩngĩcokagia Ngai ngatho nĩ tondũ wa nyũmba ĩno ya ũthĩnjĩri. Nĩ manyitagĩrĩra wĩra ona ndingĩmoina mũtĩ na ndingĩmorota. Ona arĩa manaria ũhoro wao nĩ thĩna wanyu nĩ kuongũranĩte, rĩu ngũgĩka atĩa? Na kwanyu nĩ ndacereirwo. Arabu ndwarĩ mũthaka ndwakinyanĩire ithimi cia gũtũma nguone. Uga ameni. Gũkũ ndonire mũndũ ũiganĩre atĩa? Bwana asifiwe sana. Hobabu mũrũ wa Reueli Mũmidiani ũcio warĩ mũthoniwe atĩrĩ, tũgwete rũgendo tũthiĩ tũkinye kũndũ kũrĩa Jehova atwĩrire
uhoro wakuo. Bwana asifiwe sana. Jehova erire Musa atia. Jehova erire Musa na uthikiririe wega. Ningamuhe kundu kou riu ri giukei tuthie nawe na nitugukuguna. Nigukorwo Jehova nieranire ati niageka Aisiraeli maundu mega. Mundu gwitwo ati mutiraigua. Ni muraigua. Mundu gwitwo Horabu akirwo ni Musa uka nigetha tutwarane nawe tuthie bururi uria Jehova Ngai atwirire na kuria twakinya ni tukuona maundu mega na tutieriganirwo niwe Horabu. Mwathani arogocwo. Musa nionaga no ahengeceke ni njira na ndangitoria ri wiki na ndangihota ri wiki na ndangimenya ari wiki. Akimenya muthoniwe tondu niyo irugendo na niyo njira. Akimenya ni ngomwita nigetha ndimutaririe thina wakwa, nigetha ndimuhe uhoro wakwa, nigetha ndimwire uria Jehova Ngai abatarite na ndimwire kiria tuigeirwo haria tukigaya. Onawe Horabu ni ukugaya. Mwathani arogocwo. Tukigaya onawe Horabu ni ukugaya. Tukiamukira onawe ni ukwamukira. Mwathani arogocwo. Horera Jesu witu ruhiro wega. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri njokera ringi kamuraini ga 29. Nake Musa akira Hobabu muru wa Reueli atiri Mumidiani ucio wari muthoniwe atiri tugwete rugendo tuthie tukinye kundu kuria Jehova atwirire uhoro wakuo. Ningamuhe kundu kuu riu ri giuke tuthie nawe nitugukuguna. Nigukorwo Jehova nieranire ati niageka Aisiraeli maundu mega. Ati niageka Aisiraeli arathaithau. Arathaithau. Bwana asifiwe sana. Arathaithau. Indi turatwarana. Agikimucokeria atiri asa ndige aria mena kirikaniro asa ndingika atia. Mwathani arogocwo. Akimwira asa ndingika atia. Ugai na hinya. Ugai asa ndingithie. Uga Hobabu ni arega kunyitirira brother-ini ru, kunyitirira muthoniwe. Mwathani arogocwo. Musa endaga rugendo rumuhuthire. Musa endaga rugendo rumunyihanyihire atige gwetherera njira ya weru tondu ni amenyaga mundu uyu niyo njira cia kuria guothe angitwikaniria weru-ini. Ni amenyaga mundu uyu niyo ibarabara iria mangigerera njira nguhi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No Hobabu akire akiuga ndingika atia. Tero cio muriganitie tiga roho wa kiunuhu. Angikorwo Ngai ni agutwite maitho ma kigongona tiga kunuha kigongona kia Ngai. Angikorwo Ngai ni agutwite maitho ma kuonera bururi ati wina thina tiga kunuha bururi. Angikorwo Ngai ni akuhingurite maitho na agakuonia njira iria ngigererwo nigetha andu mahuthirwo ni maundu tiga kunoga ni kuonera andu a Ngai. Tiga kunoga ni kuonera andu aria Ngai athurite na akamura. Mwathani arogocwo. Hobabu akiuga ndingithie. Mwathani arogocwo. Hario miari iria hihi akiaragia. Maandiko makoiga atiriri agikimucokeria atiri asa ndingithie no ningucoka nyinuke bururi witu ona kuri andu a nyumba itu. Mwathani arogocwo. Mutha agitigwa ngethetie esiritie tondu ngoranite kwa Horabu uhoro ni wahutha. Musa agitigwa ngethetie ageciria tondu Horabu niyo njira ni ekumuonia njira irocio muriganitie wiyethere njira. Muru wa nyukwa no agutiganirie, thoguo no agutiganirie, andu a itura no magutiganirie, Horabu no agutiganirie, no Ngai ndegugutiganiria. Na kuma muthenya wa umuthi kugerera igongona riria twi thiini wario ni ukwionera njira ta Musa. Ngai ni egugwitongoreria, Ngai ni egugwika maundu manene
tondu arĩithi nĩ megũgũtiganĩria, andũ anyu nĩ megũgũtiganĩria, andũ arĩa makũĩ nĩ megũgũtiganĩria, no ũrĩa wĩtĩtwo na gũthurwo kũrĩa ũthurĩtwo no kamũrwo, Ngai nĩ ekũreka wĩonere njĩra, Ngai nĩ ekũreka wĩtongorie, Ngai nĩ ekũreka ũkinyie kĩrĩndĩ, Ngai nĩ ekũreka ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, no kinyanĩre, no kinyie kĩrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ugai ũyũ acoka kũrĩ andũ, acoka kũrĩ andũ, oiga no nĩ ngũcoka nyinũke bũrũri witũ ona kũrĩ andũ a nyũmba, athiĩ kũrĩa nyũmba ya ameririe atĩa, tamaka mutho ũrĩa ũrahikirie Thibora nĩ kĩguoya, ekũnjĩra ndĩmuonie nje, tamaka mutho ũrĩa ũrahikirie Thibora wa Uncle Jethro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ gwĩciragia ndĩ mũkĩ, Mwathani arogocwo, egwĩciragia ndĩ mũkĩ, ti gũkĩga Pastor Dani, nyitĩrĩrai wĩra wa Ngai, ti kũrita, thiĩi maru-inĩ, to nyũmba yanyu nĩyo thĩnjĩri. Mwathani arogocwo, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo, inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ti gũkĩga mũrĩa kĩgu. Rĩu ũkĩrora Pastor Dani no nete mũkĩgu, ũruona mũtumia wake, mũndũ mũkĩgu ndahikagia mũtumia mũtha, yũngĩkĩona wa Rubeni, andũ ngĩtĩkia nĩ wa mũndũ mũkĩgu ndahikagia mũtumia mũco. Bwana asifiwe sana. Thiĩi na mbere na wĩra ũrĩa Ngai amũhete, tondũ thĩnjĩri wĩ moko-inĩ manyu, ũtungata wĩ moko-inĩ manyu, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ manyu, na rĩrĩa mũrĩkinya magũrũ-inĩ ma Horabu, mũmũrie njĩra age kũmuonia, no mũgũtuĩkania, kĩrĩndĩ no mũgũtuĩkania, arĩithi no mũgũtuĩkania, atungatĩri akuothe no mũgũtuĩkania, ona andũ anyu maga kũmuma thutha, ona mwaga sapoti arĩa mũciaranĩirwo nao, ugai no tũgũtuĩkania, no tũgũtuĩkania. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ona we andũ anyu maga gũkuonia njĩra, nĩgetha umagare ũhĩtũke, ũkũhĩtũka marũngiĩ, no kinye kũrĩa ũrathiĩ, nĩ tondũ nĩwe wĩtĩtwo, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩtwo, nĩ tondũ nĩwe wamũrĩtwo, we nĩwe ũhonoketio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tigana na Horabu nĩ gũtũrĩka. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Horabu nĩ mũtũrĩku, no natũrĩka, ona thiĩ gũtũcambia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ithuĩ harĩa tũkinyĩte, Horabu ona watũrĩka, andũ aitũ ona mwatũrĩka, arĩa tũcianĩirwo na mwatũtiganĩria, no tũgũthiĩ, no tũkũringa, no tũgũkinya kũrĩa Ngai witũ arenda tũkinye. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twĩra-inĩ akaigana 31. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue ndungata ya Ngai ĩgĩthaithana. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha, ugai ndagũthaitha, menya ũtũtige. Ũguo Musa ndoĩ nje, na haha ũmenye itu nĩ rĩambĩte kũgoma. Haha ũmenye gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ kĩambĩte gũkunderia mwaki. Ũguo nĩ abataraga maitho ma mũndũ ũngĩ ũĩ rũgendo rũrũ. Nĩ amenyaga Ngai nĩ akirĩte nĩ tondũ wa Isiraeli gwĩtukania. Ngai nĩ akirĩire bũrũri ũyũ nĩ tondũ witũ gwĩtukania. Ngai nĩ akirĩire bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa atongoria gwĩtukania, nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. No nĩ kũrabatara mũndũ ũĩ njĩra ũgũtongoria wega, na arĩa tũroima thutha nĩgetha matũtongorie nĩ maregete. Ngai guotha ũtongorie kĩrĩndĩ gĩkĩ arĩwe. Ngai guotha ũtongorie athuri aya na atumia arĩwe, tondũ Horebu nĩ atũrĩka, tondũ Horebu nĩ anana, nĩ tondũ nĩwe wĩna maitho ma Musa. No nĩ ngũgoca Ngai
tondu Horebu onaregana maitho make Ngai ni aharũrũkĩire Musa akĩmwĩra ririkana niĩ niĩ ngwĩtĩte niĩ niĩ ngũthurĩte niĩ niĩ ngwamũrĩte ũguo no ũgũkinyia na kĩrĩa gĩkumĩte thutha gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra gũtirĩ mũrata wa Ngai ũkũũra gũtirĩ mũtheovirasi ũkũũra arĩa marĩ aitũ he megĩũka kwakwo thakame gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega inyuĩ mũtikũũra Mwathani arogocwo inyuĩ mũtigwĩka atĩa Musa akĩnyihia he handũ hakinyaga ũkenyihia Mwathani arogocwo akĩmwĩra ndagũthaitha mũthoniwe wakwa ĩtĩkĩra tu gũtũhe maitho maku ĩtĩkĩra tu kũndongoreria kĩrĩndĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra tu hũthĩre maitho maku o ihinda rĩrĩ na twakinya kũrĩa tondu kwĩ maũndũ mega Ngai atwĩrĩire tondu kwĩ maũndũ mega Ngai atũgathagĩire nĩ tũgakũhe kanyamũ akĩmenya matirĩ na njĩra ĩngĩ akĩmenya matirĩ na maitho akĩmenya matirĩ na mũndũ ũngĩ ũĩ kũrĩa mekũge mwĩtĩo kĩambambatĩra tera ũcio mũriganĩtie mwĩtĩo kĩambambatĩra no rĩrĩa mwĩtĩo wambambatĩrire Ngai wa Musa agĩũke Ngai wa Musa agĩũke Ngai twanehoka andũ magatũtigania twanehoka arĩa tũciaranĩirwo magatũtigania twanehoka arĩa moimagarire magĩthiĩ mabũrũri ma nanja magatũtigania mana tũhoreria thimũ no akorwo Ngai oigĩte nĩ ũgũthiĩ akorwo Ngai oigĩte nĩ ũgũkinya tiga kwĩhoka Horebu wa tata wanyu ndangĩgũteithia wĩhoke Ngai tiga kwĩhoka kazini yaku tiga kwĩhoka brother yaku wĩ ũgũtongorio nĩ Ngai no gũkinyio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũgwĩtĩte Mwathani arogocwo nĩ mũraigua twĩ hamwe nĩ mũkũrũmĩrĩra Horebu andũ arĩa matekũrũmĩrĩra Horebu guoko igũrũ na muge niĩ ndingĩrũmĩrĩra mũndũ mũtũrĩku ndikũrũmĩrĩra mũndũ mũnanu mũndũ wĩna maitho ma kuonera andũ a Ngai na ndarenda kũmahũthĩra arenda andũ a Ngai mathĩne Horebu akĩnyita Musa mĩgwate Bwana asifiwe sana akĩmenya Musa ũgũtigwo thĩnĩkage ũgũtigwo na kĩrĩndĩ gĩaku thĩnĩkage torĩa Horebu ananyita kĩgongona kĩa Ngai mĩgwate ageciria nĩwe ũteithio wa kĩgongona Horebu ti ũteithio wa kĩgongona gĩkĩ Horebu tiwe wĩna maitho maitũ we tiwe wĩna marũa maitũ we tiwe wĩna hinya witũ wĩ harĩ Ngai ũtorania witũ wĩ harĩ Ngai maitho maitũ me harĩ Ngai Ngai ũyũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega ugai ameni ugai ti Horebu ũgũtũkinyia nĩ Ngai ũgũtũkinyia nĩ Ngai ũgũtũkinyia ugai na hinya nĩ Ngai ũgũtũkinyia nĩ Ngai ũkuohora wĩra wake nĩ Ngai ũgũtũma njĩra hũthe no ti Horebu Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo twĩra-inĩ ya kaigana nĩ waigua Musa agĩka atĩa akĩmũtha atĩ ndagũthaitha menya ũtũtige nĩgũkorwo we nĩwe ũngĩmenya kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema citũ gũkũ werũ-inĩ ningĩ nĩwe tarĩwe maitho nĩwe tarĩwe no ndũrĩke nwekĩre haleluya hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ nĩtwetereirwo tũkainamĩrĩre ma Horebu tondũ nĩo mena hinya nĩo me itĩ-inĩ nĩo me wathani-inĩ no ti inyuĩ mwĩna hinya wa maitho ma Ngai ti inyuĩ mwĩna ũhotani wa kiugo kĩa Ngai haleluya Horebu anatiganie Musa ona erĩtwo nĩ ndagũthaitha tu mũthoni ũyũ wakwa atathikĩrĩria nyitĩrĩra wĩra wa Ngai
nyonia njĩra. Wanyonete ngĩhĩtũka. Nĩ ũracĩtio ũkarĩkia. Ũrangiĩra kĩ? Mwathani arogocwo. Wambe ũthiĩ ũrĩkie ha? Wambe ũthiĩ ũgatinie kĩ? Wambe ũkaguraria. Nĩgetha ngũhe mai. Ugai tũtikwenda. Maitho ma Horebu nĩ magandu. Tondũ Ngai witũ nĩ atwĩtĩte na agatũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha menya ũtũtige, nĩgũkorwo we nĩwe ũngĩmenya kũndũ kũrĩa tũngĩamba hema citũ gũkũ werũ-inĩ. Nĩ andũ aigana wanahoya kĩraro magagũthinĩkania? Nĩ andũ aigana wanoria njĩra makaga gũkuonia? Nĩ andũ aigana wanehoka magagũthinĩkania? Kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka na tũgĩcinĩra Jehova Ngai ũbumba, ndĩretĩkia ũtũũro waku nĩ werũhio na maitho maku nĩ mahingũka, na ndũkũbatara maitho ma mũndũ, ndũkũbatara gũtongorio nĩ mũndũ. Mabũrũri marĩa mũgũthiĩ ndũrabatara gũtongorio nĩ mũndũ, ũrabatara kũhingũka maitho ũtongorio nĩ Ngai. Kũrĩa wonaga to tangĩkinya nĩ ũgũkinya, kũrĩa wonaga to tangĩthiĩ tondũ njĩra nĩ ngirimanu. Ngai nĩ eheria, Ngai nĩ athengia, kĩrĩa gĩothe kĩngĩgirio tuĩkanie Ngai ũyũ nĩ athengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona Horebu ũyũ ũkũnyitĩte mĩgwate na ũyũ wĩhokete, tondũ nĩwe maitho maku na nĩwe ũĩ kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ kwamba hama, kũrĩa ũngĩkĩrarĩrĩra. Tũtiramũbatara Theophilus, tũtirakũbatara. Tũrabatara Ngai, tũrabatara hinya wa Ngai, tũrabatara ũtorania wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Musa agĩthaitha ũ? Agĩthaitha ũ? Nĩũraigua kandano ta ĩraigua? Bwana asifiwe sana. Nĩũraigua ta araigua? Nĩũrona ta ekũigua? Nĩũrona ta egũtaũkwo? Na nginya Musa nĩ aramwĩra ũmenye nĩwe wĩna maitho magũtuonera kũrĩa tũngĩamba hama, kũrĩa guothe tũngĩgerera, nĩwe wĩna thiri ciakuo. No akiuga niĩ ndathiĩ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ndacokerera nyũmba ii. Ndacokerera kĩ? Ndacokerera kĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Laini-inĩ ya kaigana. Tathikĩrĩria ũigua kĩrĩro ciĩrĩro 32 na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ watwarana na ithuĩ-rĩ, maũndũ marĩa mothe mega Jehova agatuĩka nomo ona ithuĩ tũgagwe. Ndagũthaitha ũngĩnyonia njĩra no tuĩke maitho makwa ũtungata-inĩ wakwa, wĩra-inĩ wothe wa Ngai. Jehova Ngai angĩkandirikana anjĩke ũndũ mwega, ona niĩ noguo ngagwĩka. Ona niĩ noguo, ona niĩ noguo, ugai ameni, ona niĩ noguo. Ũngĩkanyonia njĩra nyone nĩ ndagacĩra, nyone nĩ ndoimĩra. Bwana asifiwe sana. Ũnyonie kũrĩa ngwamba hama, ona kũrĩa ngũrarĩrĩra. Ngai arathime wĩra wa moko makwa, Ngai arathime magũrũ makwa, Ngai arathime meciria makwa, tondũ Jehova nĩ anjĩrĩire maũndũ mega Horebu. Ona niĩ ndikariganĩrwo nĩwe, ona niĩ ndigagũtiganĩria, ona niĩ ndikoima njĩra-inĩ ciaku, nĩ ngagwĩka wega. Na njamba no gwĩtĩ, no ũrĩa ũrathaithana nĩ mũndũ, nĩ mũndũ, nĩ tũratwarana, nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria, makĩona haha hatirĩ na kĩ? Na mwĩhoko. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa verse 33 nĩgetha ndĩkie, nao magĩgĩtheca njĩra moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Jehova, magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ, narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie rũgendo-inĩ rũu. Horebu agĩthengio, kiugo kĩa Ngai gĩkĩrũgama. Musa ona arigĩtwo nĩ njĩra, ithandũkũ rĩkĩnyita njĩra, rĩkĩnyita rũgendo, ithandũkũ rĩkiumagara na rĩgĩtwarana hamwe nao.
Oyo Ngai akionekana, hinya ũyũ ũkĩonekana, Horebu agĩthengio, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ, ona Horebu arega, ona akararia, makiona ithandũkũ, rĩiyũrĩte maathani ma Ngai, rĩiyũrĩte uga wa Ngai, rĩiyũrĩte ũhoti wa Ngai, na othe magĩathĩka, makĩrothereria ithandũkũ, makĩriuma thutha, magĩthiĩ narĩo, magĩtwarana narĩo. Ũyũ Ngai akĩonekana, ũyũ Ngai akĩonekana. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Horebu athenga ĩrĩ ithandũkũ. Mwathani arogocwo. Horebu athenga, ugai ameni. Makĩrothĩrĩria, makĩrora mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩo, makĩrora kũrĩa marathiĩ, makĩona ithandũkũ rĩa Ngai, makiuga ĩrĩrĩ, makĩona kĩgongona kĩa Ngai, makiuga ĩgĩkĩ, ugai ĩgĩkĩ, kĩgongona kĩa Ngai, yoyo hinya wa Ngai, makĩwĩyoera, ugai makĩwĩyoera, magĩthiĩ maumĩte thutha. Ũguo no makinyire, ona mahingĩrĩrio nĩ Horebu, no moimagarire, ona mahingĩrĩrio nĩ Horebu, tondũ kĩrĩa kĩmatongoretie kĩna hinya kũrĩ Horebu. Ũrotongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ũrotongorio nĩ ithandũkũ rĩa Ngai, rĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ rĩgũcenjia ona kana rĩgarũrũke. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana, tiganai na macini rĩu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Horebu akiuga niĩ nĩ ndaino, nĩgetha andũ a Ngai mathĩne, nĩgetha mutheke atĩa, nĩgetha mutheke atĩa. Ugai ameni. Pastor Monica, nĩ manyuire cai mũno nao. Nĩgetha andũ meke atĩa, ugai mathĩnĩke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ meke atĩa, nĩ kũrĩ andũ mena maitho ma kuona, wĩra wa Ngai ũkĩhotoma, no magaturwo nĩ gwĩciria, matirahũthĩra maitho mao, matirahũthĩra hinya wao. Kwĩna arĩithi mena hinya, mangĩhota kwarĩrĩria wĩra wa Ngai, no nĩo maraũnyita mĩgwate, no mwaũnyita mĩgwate. Ithandũkũ rĩa Ngai, ũira wa Ngai, hinya wa Ngai ũkũgwa mbere itũ, na nĩtũgũtheca njĩra. Kwĩna thĩna kana gĩkeno, kwĩna thĩna kana kĩeha, nĩtũgũtheca njĩra, na harĩa twĩrĩtwo tũkinye, ugai nĩtũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Horebu agĩthe, kaba mũndũ athenge, no ithandũkũ rĩa Ngai rĩgũtongorie. Kaba tatagu athenge, kaba cogu athenge, kaba arata mathenge, no ithandũkũ rĩa Ngai. Ngai ũyũ wa igũrũ rĩgwe mbere yaku, rĩgũtongorie, nĩũgũkinya. Uga niĩ nĩngũkinya. Ona my cousin nĩarega, tugatũngana nake street-inĩ ya Manchester. Ũhoro waku? Bwana asifiwe sana. Tugatũngana nake kũrĩa Boston. Aya kaũĩ gũkũ, tondũ ithandũkũ rĩa Ngai nĩrĩkire atĩa. Bwana asifiwe sana. Mũtũngana nake iharo-inĩ cia ndege kũrĩa Canada. So you know here. Kwani unajua huku, tondũ nĩ ithandũkũ rĩreka atĩa. Biacara icio marakũhitha, matangĩkuonia ũrĩa ũkũruta, na njĩra ĩrĩa ũkũgerera, mũgakorana na ũthoko, makĩgũra ciao na hurubarũ, we ũragũra na container.
Mwathani arogocwo tondu Ngai uyu nenga. Bwana asifiwe. Tondu Ngai uyu nenga. Mwathani arogocwo. Aga gukuania thoko ya itunguru ugai ameni. Agethie kugura na kilo cia guthie kwendia tare kamwe kamwe. We uragura na tipa. Igoke kagoithia haku. Ikagera ingi. Tondu Ngai niwe we mbere. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nimakuhitha kuria magiraga nguo. Ugai makwira nguo njaga cie gikomba. Na ni urenda ku upgrade. Ndukugira ciataki. Ndukugira ciataki. Ukugira cia mabururi maria meigweta. Mugatungana na thoko. Tondu Ngai ni okire. Ngai uyu ni okire. Na ithanduku riake rikigwa mbere rigigutongoria. Uga ameni. Uga ndirotongorio ni ithanduku ri. Oguo ndugetigire gutheca ki. Ndugetigire gutheca ki. Uga na hinya. Ndigwetigira gutheca njira. Horabue hau kana atari ho. Ndigwetigira gwika atia. Aisiraeli kirekano kiroigaga magitheca nje. Na nĩ kiugo kĩa mathara tondu wa kurakario nĩ hore makiuga nĩ tũgũtheca njĩra no tarĩ ho nyakang'amuka wa ihĩ no nĩ ngũtuĩkania tondu tiwe Mwathani arogocwo tiwe wĩtĩtwo nĩ ngũtuĩkania uga nĩ ngũtuĩkania tondu ithandũkũ rĩrĩa rĩkũndongoria nĩ ithandũkũ rĩa Ngai arĩa makuohete makuohore arĩa mena maitho maku Nidametia ucokererwo ni maitho na mahinguke mone ithanduku ria Ngai ni ithanduku utarona ni kiugo kia Ngai utarona hinguka maitho wone ithanduku ria Ngai nirio rigukuhonia nirio rigukuohora nirio riguguteithia tutirabatara Horebu turabatara ithanduku ria Ngai tutirabatara kirende turabatara ithanduku ria Ngai ndirabatara aria tuciranĩirwo nao ndirabatara ithanduku ria Ngai hurirai Jesu witu ruhi. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga nao magĩka atĩa magĩtheca moimĩte hau kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Jehova magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩgĩthiĩ rĩmatongoretie rũgendo-inĩ rũu rwa mĩthenya nĩguo rĩkamacaragĩria handũ. Ugai ameni. Tiga gwetherwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo rĩkamacaragĩria handũ ha gwĩka atĩa. Niĩ korwo nĩwe ona nĩgũcenjia nginya walking style tondũ ikwĩhoka mũndũ rĩngĩ. Mwĩhoki mũndũ nĩ mwĩke atĩa. Mwĩhoki mũndũ nĩ mwĩke atĩa. Ithuona korwo twĩna gwa kũhiũria no tũhiũ. Ugai ameni. Tondũ twataũkwo ti mũndũ tũbatarĩte nĩ ithandũkũ na nĩrĩgũtwethera handũ nĩrĩgũtũcarĩria kĩ. Nĩtũranyitanĩra. Ithandũkũ nĩrĩgwĩka atĩa. Ĩra ũcio mũriganĩte ithandũkũ nĩrĩgũkũhang'ĩra. Ithandũkũ nĩrĩgũgũcugurikĩra. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Horebu ikara na maitho, ikara na ũgĩ, ikara na ũmenyo, ikara na kũmenya njĩra. Bwana asifiwe sana. Ikara na kũmenya kũrĩa tũngĩamba hema gwaku. Bwana asifiwe sana. Horebu ikara na kũmenya niĩ njĩtĩkire ndongorio nĩ ithandũkũ, ndĩharĩrie ndongorio nĩ ithandũkũ. Na kau gwethaga kũndũ ũngĩaka hama ona ti hema kwamba ũgũkora maconeti ũgũkora mbungarũ ũgũkora mĩgũnda mĩarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Koguo ũrathiĩ ona ndũgũkora riko rĩa ndogo rĩa ngũ ũgũkora gas. Tũmĩkorogo tũgeka atĩa. Ũtehingĩte ũkoiga Jesu nĩ mwatha tondu ithandũkũ rĩa Ngai rĩngĩgũtongoria. Haleluya.
ugai ameni nduriaga mboga theri ungikorwo utehingite ta Danieli ona kanyama ni gakwagagire tondu wa gutongorio ni ithanduku riake itikirai gutongorio ni ithanduku riake ugi wa Horebu ni twaurangiriria ni twaugiriria ni twaukararia ni twaugiriria umenyo wa Horebu ni twaukararia ni twaugiriria. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ni ngenaga ni tondu wa Horebu akwa ni ahoi Ngai. Mwathani arogocwo. Na ni manyonagia je? Ni manyonagia ki? Tariu ruci ni ro ndimunegenia ni Reverend Rachel. Thomeirwo ngarora. Oh sorry, ikandehire ndetoire. Bwana asifiwe sana. Na riria uigua Ngai ni egukuhe muteithia, arume haha muigue na munyite, uheagwo muteithia tondu nduri haki, ukaheo mundu wina hakiri nyingi guguke. Ugai ameni atumia. Tondu ndamwariririo mutikihothe ringi. Mwathani arogocwo. Uguo menye we hakiri nyingi. Nikio twitwo mute tondu githire hati. Ayayayayayayaya. Mwathani arogocwo. Ukaheo mundu wire fo iguru uguguteithia tondu uroneka we utario atia. We nduha na nduta. Bwana asifiwe sana. Andu acio magithesa ki? Magithesa ki? Mwathani arogocwo. Nideherwo thagiri ciakwa riu. Haleluya. Rubeni tatirani uyu haha ndwire Pastor Monica okenyite muthigi nyambiriria kurema. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Uyu ni muthoni na ni nyina wa Defo. Wira wa gacatinie ni tondu ena maitho makuonera Musa ki wake. Mwathani arogocwo. Na warega na maitho maku Ngai ekurikia ithanduku riake ria uira. Haleluya. Na tongoria kirindi mwire hinguka maitho. Mwathani arogocwo. Na ndukarege na ugi wa maitho, ndukarege na hinya wake tondu Ngai ni ekwirutira. Mwathani arogocwo. Kenyite muthigi na ndukainaine moko. Haya, tuheo njira haha. Gerera iyo haha murango-ini Pastor Lucy mahingurire hau. Thie na haria Pastor Geshu. Na hau uguo, na Pastor Irogo. Pastor Lucy, ukaha tondu wina maitho. Ugai amen. Makuonera muthe ndukarege namo. Uga ndingirega namo. Ndingirega namo. Uka Pastor Karo, Mwathani arogocwo. Eha maito wa kigongona kayorire. Bwana asifiwe sana. Pastor Karo, tondu wina maitho. Uga amen. Uko haha wesi mati we na muingi muno ndwenda kunguhira. Na tai toko nduri kindu. No Ngai ni guteithia. Tondu wina maitho makuonera kigongona kia Ngai. Ndingirega namo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No nge wina maitho. Pastor Moyuka, tondu wina maitho makuonera Musa, makuonera Aisiraeli njira, ndukarege namo. Ndingirega namo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Onawe tondu wina maitho abararia guoko kuorio. Uge tondu ndina maitho makuonera mundu uyu wa Ngai ndikurega namo. Niguruta wira. Ndukarega na maitho tahore. Bwana asifiwe sana. Ndukarega na ki? Ndukarega na ki? Mwire nie makwa ndikurega namo. Utungata wakwa ndikurega naguo. Ndwetere Reverend Rachel na niwe jetereire. Nacio angi makirehe indo icio ingi. Abotige hanini kidogo tu ni mukuina.
moko ina biũ ambarari moko manyu na igũrũ nge Jehova Ngai kĩheo kĩrĩa ũhete gĩa gũgũtungata no ngũgũtungata ngĩingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka maitho marĩa ndĩ namo makuona wĩra waku ũgĩthũka Ngai nĩ ngũgũtungata ndikũreka ũthũke ndikũreka ũthũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ igĩrĩra haha igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na uige wega ndĩkahigũke. Bwana asifiwe sana. Twetereire our mom Reverend Rachel. Bwana asifiwe sana. Ina nĩ aikarire. Hallelujah. Tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Dada. Nĩ ndamera ũrĩa ũthomeire hau rũcinĩ. No ndinoiga mothe. Tondũ nĩ ngwĩhĩtie. Alafu ngeihũria ta mũndũrũ atĩ kwĩhia nĩ gwake thomeirwo ndarora na hamwe. Bwana nĩ wega nĩ gũthomera tondũ wĩna maitho makuonera njamba ĩno na makuonera kĩgongona kĩa Ngai ndũkarege namo. Kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo ndũkarege nakĩo. Uga Ngai nĩ kũndeithia. Uga ndingĩrega nakĩo. Ndingĩrega namo. Nĩkĩo ũrenda kũgarũrũka. Rĩu ningĩ ĩyo nĩ mbara ĩngĩ hwai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaitĩka kuoywo rĩmatongorie Musa akoiga atĩrĩ mbere ya Jehova arahũka. Ugai arahũka. Ugai arahũka. Gĩũke tũthiĩ. Tiwe ndĩreta. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Pastor Daniel ka eno uige haha ũguo eno ĩgatagatĩ. Arahũka. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Arahũka. Uige ikinya rĩmwe mbere. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Reharehe. Ino haha. Mũtikaringithanie o hau. Nĩ wengĩ haha. Arahũka. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Arahũka. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Rehe igĩria hau gatagatĩ box-inĩ ho nĩ ũguo. Arahũka. Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ugai na hinya. Arahũka. Ngai arahũka. Ũtwarane hamwe na kĩgongona gĩkĩ. Ngai arahũka. Ũtwarane hamwe na ndungata ciaku. Ngai arahũka. Ũtirĩrĩre wĩra ũyũ. No tuonie njĩra rĩwe. Ngai arahũka. Ũtũtongorie rĩwe. Ũtũthiĩ mbere ya rĩwe. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Gĩũke mwarĩ wa ithe witũ na gũkũ mbere. Bwana asifiwe sana. Nimweharĩirie. Ndukaine rwĩmbo. Ũtwarana na rũrĩa ingĩenda. Ngai amũkĩra magongona maitũ. Ngai amũkĩra magongona maitũ. Ugai ameni. Ukaha. Ũcio nĩguo wĩtagwo kĩ? Ũcio nĩguo wĩtagwo kĩ? Nĩ mũrona ta ũrathiĩ mwena. Mũrona ta ndĩtukanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo wĩtagwo. Ngai arahũka. Ambararia imoka manyu na igũrũ. Ngai arahũka. Ũtwarane hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na mũtararĩko ũyũ wa gũgũcinĩra ũbumba. Ũrogũkinyĩra wĩgĩte-inĩ gĩaku gĩa thingu. Ũrogũkinyĩra wĩgĩte-inĩ gĩaku gĩa theru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
uruamukira ndogo eno ena mutarareko mwega we atoraga muoyo we ikareire gate gĩa thingu we wamũkagĩra Bathaka amũkĩra Bathaka itũ amũkĩra igongona ritũ ndetwakwenyiheria ndetwakwambararia mighty name of Jesus. Thikĩrĩria inama tu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu na ongeze volume. Thikĩrĩria inama tu kaĩ rũthiĩte kũ? No wĩ macini-inĩ. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Na mũndũ wĩna igongona rĩake angĩenda kũruta no arute. Mũndũ wĩna igongona rĩake angĩenda kũruta no arute. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũruta sacrifice ĩrĩa ũngĩtũra wĩrirĩirie kũrutĩra Ngai. Na ũke kahora ndũrĩ mũhingĩrĩrie kũruta sacrifice thimũ-inĩ, paybill namba-inĩ, account namba-inĩ. Kĩgongona mekuo
tora ndoko boine maindokire kanani magakire ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra ngai mamũng'etheire. Mũheane njĩra hau mũndũ wĩna igongona rĩake ndũrĩtio kũruta tondũ twarĩkĩrĩria igongona rĩa mbere rĩa ũbumba. Hallelujah. O tũgĩthiaga na mbere tũrĩkĩrĩrie maandĩko maya thaini ya 35 nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ na gwĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaitĩka kuoywo rĩmatongorie o tũkĩrutaga indo citũ Musa akoiga atĩrĩ Jehova arahũka ugai Jehova arahũka nacio thũ ciaku ironyagio. Bwana asifiwe sana. Thũ cia kĩgongona ironyagio. Thũ ciakwa ironyagio. Jehova arahũka
wamukire magongona maitu na unyagie thu citu na unyagie thu citu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo guku niguo kokuriku guku nikuo uko gwi gwa kigongona githe nduona mwaki niguo warigia hindi ingi twacinite githi wa gatagati tigwa horete tene uria watongoretie wakire ndi uhorirete uguo na mungihoria mwaki wa kigongona no ugwaka na no uguthii na mbere na gwakana kigongona gitiihoreka njehereria ijiko icio nigetha riu murehe giathi turie Orera Jesu itorofi rwega Bwana asifiwe sana na hindi iria rikuigwo thi akoiga atiri Jehova cokerera ciana ici cia Isiraeli ngiri maita ngiri 10 ugai muikarite thi Jehova jokerera nie ndi mu Isiraeli maita ngiri 10 niherete mawihia na mawaganu makwa ndukanduire na marakara na kuma umuthi kugerera giathi-ini giki kia Bathaka kugerera igongona-ini riri ria gucina ofumba Ngai he uturo mweru Ngai he uturo mweru Ngai he hinya mweru Ngai he utorania mweru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke tuingire ibuku-ini tuguthomeirwo ni our mom thiini wa maundu matuko ma tene 7 kwambiriria 1 na riri 5:25 na riri Sulaimani arikia kuhoya ri mwaki ugigiikuruka umite iguru ugicina ihaki ria njino biu ona magongona maria mangi naguo rili wa Jehova ukiyura nyumba iyo amukirai hinya wa Ngai na mwamukire rili wa Ngai hinya wa Ngai uri hamwe na ithui utorania wa Ngai uri hamwe na ithui na kiugo kia Ngai na ithanduku ria Ngai rigutongorie maundu-ini mothe rili uria warekererio wa igongona ria Ngai ni ugugutoraniria ona kuri thu ciaku ni ugukuhotanira miumagarire-ini yaku na mihundukire-ini yaku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru